Ĩhĩ, ithuĩ nĩ ithuĩ twarĩ a mũico kũheo muma. Ĩĩ, yani rika ritũ. Ĩĩ, hatirĩ ũngĩ ũngĩaheirwo. Mathiaga moete bunduki na igũrũ tondũ nĩ moĩ Kĩmathi ndarĩ mwega. Akĩmũrora ta ndagĩka 30 kũhũmũka kũrĩa ahũmũkire amuongereire rithathi ingĩ igĩrĩ cia gĩthũri pa pa. Ngetho cia mwanya muno mwiroreri wa Kikuyu Online Media, na haha tukiri na station itiganite. Ni turi na Celeb Corner, turi na Kihoreri Updates, turi na Uhotani TV, Nyarari ya Murang'a, undu umwe na Kikuyu Star TV. Niĩ njĩtagwo Nyarari ya Murang'a. Na niĩ ngetwo Shiro wa Kĩhoreri, na mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkũ mwena wa Juja kũrĩa tũcemanĩtie na mũthuri ũgwĩtwo Maina wa Gacara. Nĩ agũkorwo agĩtũtarĩria, atwĩre kũrĩa aumĩte, kũrĩa aciarĩirwo, na atwĩre nĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ gĩtũrehete haha. He rĩtwa rĩaku. Njĩtagwo Maina wa Gacara, na gwitũ nĩ Nyĩrĩ. Gũkũ njũkĩte kĩwĩra, ndutaga wĩra wa mĩako, ndĩ mwaki, nĩ mũrakĩona nginya indo ici tũikarĩire, nĩ niĩ njakĩte. Rĩu nĩ ũndũ ũcio gwitũ nĩ Nyĩrĩ, Mũkũrwe-inĩ, Gĩthii location. Ĩĩ. Na mũthuri ti Maina wa Gacara, hena rũgano ũragĩtũhete na ũratwĩra ndũraigua ũiganĩrĩte ũtaheanĩte rũgano rwa njamba cia Mau Mau, na rũgano rũu nĩruo rũtũrehete gũkũ rũrĩa tũgũkorwo tũkĩaranĩria nawe ũtũtarĩrie wega, na mũno makĩria nĩ ũratũtarĩria ũhoro wĩgiĩ Kĩmathi. Ngwenda ũtwambĩrĩrie rũgano rũu na gũtũhengera kana na gũtũtarĩria hihi gĩkuũ gĩa Kĩmathi ũrĩa gĩakorirwo. Gĩkuũ gĩa Kĩmathi ũrĩa ndĩkĩũĩ nĩ kuma harĩa atiganĩire na Mau Mau arĩa angĩ, tondũ nĩ atiganire na Mau Mau agĩthiĩ gwetha gĩa kũrĩa e wiki, tondũ e wiki agĩthiĩ gwetha gĩa kũrĩa, nĩho oneirwo nĩ mũthigari agĩikĩrio rithathi akĩhũrwo ya kũgũrũ. Ahũrwo ya kĩgũrũ makĩrĩkanĩra na mũthigari ũcio nĩ akũmumĩria, na amumĩrie nĩ agũthiĩ amũgitĩre, amũgitĩre athiĩ arutwo rithathi ĩyo ya kũgũrũ, athitangwo arĩ guo, tondũ ndangĩthitangwo arĩ na rithathi ya thirikari. Rĩu nĩguo arĩkia ũguo, gũkĩhũrwo kimbo. Mũndũ warĩ na hinya wa gũthiĩ Nyĩrĩ kũmuona arĩkĩtie kumĩrio. Mũndũ warĩ na hinya wa gũthiĩ Nyĩrĩ handũ hothe Kenya, agĩthiĩ Nyĩrĩ, agĩthiĩ agĩkĩmuona. Mathiaga moete bunduki na igũrũ tondũ nĩ moĩ Kĩmathi ndarĩ mwega. Rĩu tondũ akĩrĩ mũtongoria wa Mau Mau. Rĩu makinya kambĩ-inĩ, mũndũ arathiĩ oete bunduki na igũrũ atĩ arathe Kĩmathi. No nake ũrĩa wamumĩririe nĩ ehĩtĩte atĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩmũhutia. Rĩu ndakĩhutirio hau gĩikaro-inĩ kĩu. Thutha wa kwaga kũhutio hau rĩ, mamuona maigania rĩ, nĩguo macokire magĩthiĩ makĩmũtwara thibitarĩ. Hakĩgĩa mũthũngũ ũmwe waumĩte o mũhaka-inĩ wa Nyanza na Rift Valley, ũtokire harĩa kambĩ kũmuona, akĩmũkora thibitarĩ o hĩndĩ mandagĩtarĩ mareharĩria kũmũruta rithathi ĩrĩa ĩ kũgũrũ nĩgetha agagĩthitangwo. Rĩu gwakinya hau rĩ, akinya rĩ, akĩra mandagĩtarĩ na thigari iria ciamũrũgamĩrĩire, ĩ arĩ tondũ akĩrĩ o mũndũ ũkĩrĩ moko-inĩ ma thirikari, agĩkĩmera ambai mũtige na mwambe mũreke. Akĩmũria we nĩwe ũ? Ĩ rĩu magĩikara kando, we nĩwe ũ? Ĩhĩ niĩ nĩ niĩ Dedan Kĩmathi. No mũthũngũ akĩigua njĩka, akĩmũrora ena ũru mũingĩ mũno thĩinĩ wake. No thutha wa kũmũrora rĩ, akĩmũrora ta ndagĩka 30, kũhũmũka kũrĩa ahũmũkire amuongereire rithathi ingĩ igĩrĩ cia gĩthũri pa pa. Aha, akĩmuongerera rithathi igĩrĩ, hau nĩho acokire gũkuĩra, na hĩndĩ ĩyo nĩho akuĩrĩire rĩu akĩrĩkia rĩu akiumana na muoyo wake arĩ o gĩtanda-inĩ. Na rĩu tondũ nĩ akua rĩ, thigari itiakĩrĩkia wĩra, mandagĩtarĩ matiakĩrĩkia wĩra, magĩkĩmũtiga hau. Rĩu haha rĩ, Nĩho ndigagwo atĩrĩrĩ, tondũ nĩokire agĩkĩoywo nĩ ambulance ĩrĩa yakuaga andũ rĩ, akuũ rĩ, ya thirikari na nĩyo yakĩrutĩtwo the whole district ya Nyĩrĩ rĩ, kũrĩa amũroririe rĩ, ti kamĩtĩ, nĩ kaburi iria ciathikagwo Mau Mau iria ingĩ. Na rĩu ingĩkũria mũthuri ti Maina wa Gacara rĩ, hĩndĩ ĩyo rũgano rũrũ rĩ, warĩ na ta mĩaka ta igana? Ndarĩ na ta mĩaka 10 9 hapa. 9 10. Na maũndũ maya mothe magĩkĩka nĩ weyoneire? Rĩu maũndũ ta maya ndieyoneire, no nĩ kũrĩ andũ marĩ o haha maandĩko-inĩ makwa arĩa matũmire menye maũndũ maya. Tondũ harĩ ũyũ wamũruta gĩthaka na rithathi ĩ kũgũrũ, amũrehe kambĩ no konwo nĩ andũ marĩkia na atwarwo thibitarĩ. Haya, rĩu rĩ, harĩ ũngĩ nake ũcio akĩhete ũhoro wa ũtũro wa nakũu gĩthaka-inĩ kũrĩa marĩ. Rĩu ũcio ndarĩ na ũhoro mũno. Okay. Na mũthuri ti Maina wa Gacara rĩ, wakorwo ũgĩtũtarĩria we nĩ wĩtĩkĩtie mũndũ ũgwĩtwo Dedan Kĩmathi ndakorirwo agĩthikwo kũndũ kũrĩa kwĩrĩkanaga nĩ gwathikirwo mwena wa Kamiti, akorirwo agĩthikwo Nyĩrĩ tũburi-inĩ twa Mau Mau arĩa angĩ kũrĩa mathikagwo. Hihi we mwenyewe nĩ ũĩ tũburi tũu twa Mau Mau kũrĩa tũkoragwo? Ndiũĩ mũno ĩ, no nĩ njũĩ ĩmwe, ĩmwe nĩyo njũĩ physically. Ĩmwe nĩyo njũĩ tondũ nĩ ndathiĩte kwĩyonera ĩgĩthikwo Mau Mau ĩngĩ. Ĩĩ. Tũkoragwo twĩ tũingĩ kana yarĩ kaburi ĩmwe ya yarĩ ya njamba cia Mau Mau tu? Nĩ tũingĩ, nĩ tũingĩ tondũ Nyĩrĩ harĩa thibitarĩ-inĩ nĩ harĩ kaburi igĩrĩ irĩ ho, Karatina nĩ harĩ na ĩngĩ ĩ handũ Marwa. Hena maratathi ndĩrona ũnyitĩte na ngwenda ũgĩkorwo ũgĩtuonia hihi nĩkĩ gĩkĩrĩ haha maratathi-inĩ maku megaimainie na njamba icio. Ndaria. Ĩĩ. Koguo ũhoro ũcio watũhe nĩguo wandĩkĩte? Nĩguo nyandĩkĩte maratathi-inĩ maya. Ĩĩ. Na nĩnguonete nginya wĩna mbica. Ĩĩ. Mbica icio nĩ cia mbere. Icio nĩ cia tene. Hihi no ũkorwo ũgĩtuonia mbica icio okorwo wĩ nacio haha? Ĩno nĩ ya hĩndĩ ya wĩyathi. Mũhũri wakwa wa mbica, korwo nĩ ũrona mbica ĩno, nĩ mbica ya hĩndĩ ya wĩyathi, na haha tũrona nĩ hĩndĩ mzee Jomo Kenyatta kana mũthee Jomo Kenyatta o nĩ hĩndĩ araheo wĩyathi. Rĩu nĩ bendera araharũrũkia ya mũkoroni ahaicia yake. Mwaka ũrĩkũ ũcio? 63. Okay, na mwena ũyũ ũngĩ ndĩrona hakĩrĩ na mbica. Cabinet yake. Ya mũndũ ũgwĩtwo Jomo Kenyatta, mũthee Jomo Kenyatta. Na kũringana na rũgano rũrũ ruothe ũratũhengera bwana Maina wa Gacara rĩ, bamĩrĩ ya mũndũ ũgwĩtwo Dedan Kĩmathi ona ũmũthĩ ũyũ nĩ matũraga moragia thirikari makĩenda gũkorwo makĩmenya, nĩ matũraga moragia thirikari kũrĩa mwendwa wao athikĩrwo Dedan Kĩmathi, na nginya ũmũthĩ ũyũ matirĩ morwo harĩa akoragwo. Hihi we ũratũhengera rũgano rũrũ rĩ, ũngĩenda kwĩra bamĩrĩ ĩyo atĩa? Ingĩenda kwĩra bamĩrĩ ĩyo atĩrĩrĩ, ikinya rĩthiĩ rĩrutio thibitarĩ-inĩ ĩrĩa ĩyo arutirwo. Kuma hau rĩu nĩgetha mamenye kana nĩ mekuona mũndũ ũmwe, andũ aya mũndũ warĩ ngari, tondũ ngari ĩno yakĩrĩ na ndereba na yarĩ na makanga merĩ, yathiaga na makanga merĩ. Rĩu kũrĩa kĩimba gĩathire gũthikwo rĩ, mũndũ ũtarĩ warĩ hau ngari-inĩ ĩyo rĩ, nowe ũngiuga kana thibitarĩ ĩno. Na rĩu ingĩenda gũkũria rĩ, nĩ ũrĩ wetha bamĩrĩ ya Kĩmathi nĩgetha ũkorwo ũkĩmatarĩria, tondũ rũgano rĩ rũheanagwo? He handũ tũrathiaga mũcemanio wa Mau Mau harĩa Keno, nĩ ndatigĩte namba ciakwa ĩ, wa Njũgũ wa Kĩmathi angĩ aneo ĩ, twarangie ũhoro ũcio ĩ, no ndahũrire. No wende gũkorwo ũgĩcemania nao? Ũngĩheo kanya ũcemanie na bamĩrĩ ĩno ya Kĩmathi rĩ, no ũmatarĩrie ũrĩa guothe gwathire? Ĩni, ĩni, niĩ no ndĩmatarĩrie, no ti kamĩtĩ. Koguo matige gukorwo gutinda makimwetha kamiti kana makiuga Kimathi ethwo kamiti. Thirikari nayo we wita bwana Maina wa Kimathi ri, na thirikari niyo ikoragwo ina uhoro uyu wothe, ungienda gukorwo ukimira atia uhoro wigimainie na guthikwo gwa Kimathi? Matuĩrie atĩrĩrĩ, ona no matuĩrie mũndũ, thirikari no ĩhote gũtuĩria mũndũ ũrĩa ta mũthũngũ ũcio warĩ waumĩte na kũrĩa gwĩtagwo Rift Valley, mũhaka-inĩ wa Rift Valley na Nyanza. Angĩtuĩrio rĩ, no tondũ nĩ akĩinũkire kwao ndiũĩ kana oneka. Na tũtiũĩ kana e muoyo. No tũtiũĩ kana e muoyo. Rĩu no gũtuĩrĩrĩirio na kuma hau thibitarĩ-inĩ. Nĩ ngatho mũno mwĩroreri wa Kikuyu Online Media. Nĩ wakĩigua mũthuri ti Maina wa Gachara agĩkorwo agĩtũhengera rũgano rwa mũndũ ũgwĩtwo Dedan Kimathi, na kũrĩa araiga nĩ arakoretwo akĩhĩahĩa mũno makĩria agĩkorwo akĩregana na ndeto ya atĩ Dedan Kimathi akorirwo agĩthikwo mwena wa Kamĩtĩ, na bwana Gachara akorwo agĩtwĩra arĩ kuo hĩndĩ ya Mau Mau, na oho nĩ akorirwo akĩnyua muma e wa mĩaka 9, na koguo ũhoro ũyũ aratũhengera rĩ nĩ ũhoro oĩ na ũhoro agĩkorirwo akĩmenya hĩndĩ ĩyo mĩaka ĩyo ya tene. Wakorwo ũgĩtwĩra wanyuire muma mwaka wa 53. Hĩndĩ ĩyo warĩ na mĩaka? Nĩho ndarĩ na mĩaka 10 to 9. O mĩaka 9 na 10. Koguo hĩndĩ ĩyo mũndũ nĩ angĩanyuire muma nginya e wa mĩaka mĩnini? Ĩĩ, icio nĩ ithuĩ twarĩ a mũico kũheo muma. Yani rika ritũ. Hatirĩ ũngĩ ũngĩaheirwo. Aca. Wana hau mbere. Rĩu nĩ ũndũ ũcio rĩ, twakĩheo arĩa nĩ kwaheanagwo muma nĩgetha andũ makorwo marĩ na hakiri ĩmwe. Hakiri ĩmwe atĩa? Meciria mamwe. Nĩgetha tũtikae kũmeranĩra. Arĩa Mau Mau. Rĩu tũgakĩnyua kamwĩhĩtwa kanini nĩgetha ũngĩ ona Mau Mau mangĩkorwo mahĩtũkĩire hau, thirikari nayo ĩcoke yũke thutha makũrie kana nĩ wonire Mau Mau, ũmere we nduonete, na wĩtĩkĩre ũguo nduonete. Ndirakĩmenya kana harĩ arĩa tũkĩrĩ nao he mũndũ ũkĩrĩ na kĩũria, arĩa makĩrĩ thutha witũ. Kana no maroria atĩrĩrĩ, kana hihi no ũkorwo ũgĩtũhengera rũgano rwaku hĩndĩ ĩyo ya Mau Mau, hihi kwakora watwĩra wanyuire muma wĩ wa mĩaka 9, hihi after kũnyua muma ũyũ rĩ, na tondũ Mau Mau ndĩacokire gũthira hĩndĩ ĩyo rĩ, rũgano rwaku rwahanaga atĩa? Rũgano rwakwa, rũgano niĩ ndarĩ thukuru na ndakoretwo ndoima thukuru nĩgetha nganyue muma. Rĩu rĩ, kuma 53 rĩ, kuma 53 tiguo twagĩthiĩ icagi 54. Tũgĩũka 53 ĩgĩthira rĩ, tũgĩũka tũgĩcinĩrwo ithuothe manyũmba marĩa marĩ make hĩndĩ ĩyo. Hĩndĩ ĩyo mũracinĩrwo nĩ mũthũngũ? Ĩĩ, tũracinĩrwo nĩ mũthũngũ. Nĩgetha tũtige kũhe Mau Mau irio rĩ, tweherio kũu, tũtwarwo icagi-inĩ handũ tũgũcokanĩrĩrio ũndũ tũkũrangĩrĩka. Mau Mau ĩtige ĩhũte yumĩre. Ĩĩ. Rĩu nĩ ũndũ ũcio rĩ, niĩ rĩ, niĩ hĩndĩ ĩyo rĩu ndiagĩcoka cukuru, kana ndikĩrĩ o mũndũ wa cukuru. 54 nĩguo ndacokire ngiuma, ngĩthoma nginya 57 nĩguo ndacokire ngiuma ngiuma thukuru. Hĩndĩ ĩyo wauma thukuru rĩ, hĩndĩ ĩyo Mau Mau no arathiĩ na mbere kana? Mau Mau yagĩthirire 58. Wathire 58 na wewe wauma 57. Koguo rĩu we wĩ ta arĩa mwanyuĩte muma rĩ, wĩra wanyu warĩ gwĩka atĩa mwĩ tũmwana tũu tũnini? Rĩu twĩ tũmwana tũu twendagwo nĩ Mau Mau nĩgetha tũmarangĩrĩre na gũkũ mĩena-inĩ rĩrĩa maraheo irio. Tondũ rĩu hau kuma 54 gũcoka na hau 53 52 rĩ, maheagwo irio nĩ andũ. Rĩu ũkaruga ciaku wĩna hau na ũrĩa ũngĩ akaruga ciake na hau na ũrĩa ũngĩ akaruga ciake na hau, ikarehwo haha igaitwo handũ kĩandarũa-inĩ kĩa ici cia ngari, igaitwo ta ũrĩa wonaga kagoto gagaikana ballast, gagaitwo rĩu hau gakaigana rori ng'ima. Rĩu magoka nao makĩrĩ o area kũndũ mũtangĩona kana matangĩonwo nĩ mũndũ, magoka magagĩtharĩkĩra tũirio tũu magathiĩ natuo twĩnda. Niĩ ona ti mũthenya ũmwe niĩ ndanamatwarĩra mbũri. Kuma gwitũ. Merĩtwo gwitũ nokuo mangĩona mbũri. Ngathiĩ ngũgũra mbũri kana ngathiĩ ngamagĩra. Magoka ngamatwara kũrĩ mbũri citũ. Magetha makaga nĩ ũndũ wa gũkorwo ĩna karema. Makaga ĩtarĩ na karema. Magatiga. Magoka ningĩ mũthenya ũngĩ kana magoka angĩ ngamaingĩria o kũrĩ mbũri. Twarĩ na mbũri nyingĩ, ng'ondu ta 20. Rĩu ũratwĩra nĩ wamatwaragĩra ta irio ũguo ĩ, hihi no ũtũtanjĩre amwe a arĩa marĩ thĩinĩ wa gĩkundi kĩu kĩa Mau Mau arĩa mwatwaragĩra irio marĩ kũu Nyĩrĩ? No ũririkane marĩtwa mao? A gĩkundi a gĩkundi a gĩkundi kĩu Kĩa Mau Mau. Ona matikĩrĩ haha. Oh, koguo ona wĩna marĩtwa mao haha. Mm. Marĩ arĩkũ hihi tũmamenye? Tiga. Mwĩroreri nĩ ũra mwĩroreri nĩ ũrakĩona mũthuri ti Maina wa Gachara akĩrĩ na nginya marĩtwa ma arĩa marĩ hĩndĩ ĩyo Mau Mau marĩ marĩ Mau Mau-inĩ hĩndĩ ĩyo na arĩa magĩkoragwo makĩmatwarĩra irio na marĩtwa mau nĩmo twetereire agĩkorwo agĩgĩtuonia nĩ wakĩigua nĩ atwĩra magĩkoragwo makĩmatwarĩra irio hĩndĩ ĩyo. Na nĩ mũthuri ũrakĩoneka ena rũgano rwa Mau Mau kũringana na document iria ciothe akĩrĩ nacio haha. Nĩwona rĩu haha andũ aya andũ aya amwe ao nĩ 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 moragirwo amwe magĩitĩrwo kamĩtĩ amwe kũragirwo na kũu gĩthaka-inĩ na amwe na amwe makauma magekaga atĩ rĩu ũyũ rĩ nĩwe ũrarĩ chairman witũ gũkũ wa Twĩre wa rĩtwa Mau tondũ Mau etagwo etagwo Ndung'u wa Ndungu wa Gĩcherũ. Ndung'u wa Gĩcherũ. Ndungu wa Gĩcherũ. Ndungu. Ĩĩ. Okay. Nĩerĩga nĩerĩga gũkua. Okay. Aya aya angĩ marĩ marĩ a Meru Mbaria na Kamwamba arĩ wa Murang'a, Mwariama arĩ wa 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 Meru, Mbaimunge no Mũmĩrũ. Haya ũyũ ũngĩ nake etagwo Kĩirũ wa Guama, ũyũ arĩ wa gwitũ itũũra-inĩ. Wa Njohi wa Gacau nake arĩ wa gwitũ itũũra-inĩ. Wa Njohi wa Kambĩkũ nake arĩ wa itũũra rĩrĩ rĩngĩ ritũ hakuhĩ gwitũ. Kacamu Njogu nake arĩ wa Kĩrĩnyaga na erĩga gũkua mĩtũkĩ. No Kacamu Njogu Kacamu arathĩtwo akarathirwo kũgũrũ akarathwo kũgũrũ arathwo kũgũrũ kũgũrũ gũkiunĩka akĩnyitwo akiumĩra kana akiumĩrio. Ũyũ ũngĩ nake arĩ Marewa wa Ngume ũyũ anyitirwo na anyitwo agĩkorwo na bastola agĩthiĩ agĩthiĩ gũitwo kamĩtĩ. Marũngo wa Ngume ũyũ twanyitire mateka arĩ mũthigari wa Kĩmathi. Oh, arĩ mũthigari wa Kĩmathi. Ĩĩ. Wa Njohi. Ĩĩ, na na Mũceke. Ĩĩ, na Mũceke. Na Mũceke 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 na wa Njohi rĩ aya marathirwo nĩ mũndũ ũmwe marĩ erĩ. Na rĩu mũthigari ũcio wa Kĩmathi rĩ ndarĩ na rũgano o ruo ruothe rwa Kĩmathi? Rwĩ haha. Ĩĩ. Rwĩ haha. Rĩu Mũceke na wa Njohi ũyũ na Marũngo wa Ngume acio marĩ thigari-inĩ cia Kĩmathi. Na rĩrĩa marĩ thigari-inĩ cia Kĩmathi ũyũ Marũngo wa Ngume nĩ anyitirwo mateka agĩthiĩ akĩohwo tondũ ndanyitĩtwo na silaha. Agĩthiĩ akĩohwo na akĩrĩkia rũgendo kana akĩrĩkia kĩoho. Rĩu list-inĩ ĩno ya andũ aya othe ndĩrona nĩ andũ ta 14 13 othe gũtirĩ mũndũ ũgĩtũraga. Aya gũtirĩ ũrĩ ho. Aca. Na toko harĩa hena mwĩroreri witũ angĩenda kũmenya mũthuri ũyũ ũraheana rũgano ũũ ena mĩaka ta igana ũguo. Rĩu angĩenda kũmenya rĩ ndĩna mĩaka 82. Ĩĩ. Okay. Ndĩna 82. Na umĩte Nyĩrĩ? Na nyumĩte Nyĩrĩ. Nyĩrĩ itũra rĩrĩkũ? Karundu. Nĩ Nyĩrĩ nĩ Nyĩrĩ Tetũ. Hihi Thauthi Tetũ Mũkũrwe-inĩ hau. Okay. Ĩni. Na nĩ twakena mũno. Ũikũrũkĩte ũguo wĩ Mũkũrwe-inĩ center rĩ ũikũrũke na kĩanda. Ĩĩ. Nĩ harĩ handũ ũĩ? Aca no kũigua njiguaga. Na niĩ ndiũĩ Nyĩrĩ tondũ ona ndiũĩ Nyĩrĩ. Nyĩrĩ Nyĩrĩ rĩu nĩ ũkĩiguaga Nyĩrĩ Mũkũrwe-inĩ. Nyĩrĩ Mũkũrwe-inĩ rĩ rĩu tũikũrũkaga na kĩanda ithuĩ. Tetũ nĩ na rũgongo. Na nĩkuo kwa Kĩmathi. Rĩu rĩ, itigana rĩa Mau Mau harĩa yatiganĩire rĩ, nĩho harehire thĩna, tondũ noho hangĩndirie ona mũndũ ta Mathenge amenyeke na kũrĩa athiĩ. Yeah. Nä twacokia ngatho må no må thuri å Maina wa Gacara nä gå korwo å gä cea rå gano rå u må no na å ragä koretwo å gä twä ra nä å rahä ahä a må no tondå nä wonaga maå ndå maya nä ta matirä maumä kana må no na we wä ta å mwe wa andå arä a magäkorwo makĩmenya ũrĩa gwagĩthire na ũrĩa Kĩmathi agĩkorirwo agĩgĩkua. Nĩ ũraigua ũkĩhĩahĩa mũno na ũgĩkorwo ũgĩkĩenda gũkorwo ũkĩaria ũhoro ũyũ na nĩ twakena mũno nĩ ũndũ wa kahinda gaku. Mzee anaweza tuambia if Kimathi after kushutiwa bado alizikwa na zile pingu alikuwa amefungwa both mkono na miguu, and also yule askari alimpiga risasi, the Kenyan guy, where is he right now? Kama kulienda aje kumhusu? Aroria atĩrĩrĩ, Kĩmathi rĩrĩa agĩkorirwo agĩkĩrathwo rĩ, nĩ arĩ na bengo iria ciarĩ guoko, hihi akorirwo agĩthikwo nacio hĩndĩ ĩyo aingĩrio ngari-inĩ rĩ, akorirwo agĩthikwo nacio kana? Rĩu hau nĩho tũtangĩmenya andũ arĩa twĩ nja. Mũndũ warĩ nja ya thibitarĩ ndangĩmenya. No akĩrathwo arĩ nacio bado? Na akĩrathwo arĩ nacio ũguo. O ũguo tuonaga mbica-inĩ. Ĩĩ, arĩ nacio ũguo. Akĩrathwo rithathi igĩrĩ cia gĩthũri. Na haha nĩho nduragĩrwo na njiguaga ruo rũingĩ mũno tondũ mũcũngũ ũyũ amũrathire kĩbinafsi, ti wĩra-inĩ arĩ. Ĩĩ, ti wĩra-inĩ arĩ. Ĩĩ, nĩwona nĩ ume na nja ũguo ũkore mũndũ ũmũhũre rithathi. Ĩĩ, rĩu nĩ ũndũ ũcio rĩ, ona kũrĩa aumĩte rĩ, nĩ njũĩ. Mũthũngũ. Rĩu aumĩte kũ? Na gũkũ Rift Valley, mwena wa Rift Valley na kũu. Ĩĩ, ndathire kuo nĩ ndathiĩte kuo hĩndĩ ĩmwe gwake, no ndathiĩte kĩwĩra wa mũthemba ũngĩ, no mũndũ waku nĩwe wanjĩrire. Agĩkwĩra mũthũngũ ũcio aikaraga kũu? Arĩ kũu. Kũu wathiĩte kũruta wĩra rĩ, nĩ kwa mũthũngũ ũcio wathiĩte kũruta wĩra? Ũcio ũcio ũcio. Ũcio ũgũcoka kũraga Kĩmathi? Hĩndĩ ĩyo amũragĩte. Rĩu twĩragwo kũu nĩ andũ a wĩra, magatwĩra ona mũthũngũ tondũ nĩ chamba athiĩte agatiga. Agatiga o ũguo, magatũra marutaga wĩra o ũguo. Rĩu rĩ, makĩruta marutĩte wĩra, magakĩruta wĩra mũingĩ, kwarĩ rĩu naniĩ ngacoka ngatũmwo kuo na ngari ngathiĩ kũgĩra indo kuo. Ndathiĩ kũgĩra indo kuo rĩ, andũ arĩa marĩ kuo a wĩra nĩo makĩnjĩraga mĩthemba ĩyo. Ĩĩ, nĩo manjĩraga gũkũ twatigirwo nĩ mũthũngũ agĩthiĩ, ona tũhũragĩra thimũ arĩ o kwa ndege, na rĩu nĩ ũndũ ũcio rĩ, ithuĩ tũtũraga gũkũ tũtoĩ nũ ũgatwokoa. Tũtũraga na wĩra ũtarĩ marĩhi. Nĩ ũndũ ũcio rĩu haha rĩ, orire tondũ nĩwe warĩkĩirie Kĩmathi. Kĩu nĩkĩo kĩarĩ gĩtũmi gĩake gĩa gũcoka gũcomoka athiĩ kwarĩ. Ĩĩ. Koguo amũratha no gũthiĩ athire? No kuma aumire agĩthiĩ. Ĩĩ. Kiuma irima. Ĩĩ. Ndiũĩ kana kwĩna kĩũria kĩngĩ. Tukiuge ũhoro mwĩroreri wa Kikuyu Online Media nĩ wakĩigua rũgano rũrĩa twagĩkorwo tũkĩheo nĩ mũthuri ti Maina wa Gacara, rũgano rwĩna kĩeha mũno, na agĩkorwo agĩkiuga bamĩrĩ ya Dedan Kĩmathi nĩ magĩkoretwo magĩgĩetha kana makĩenda kũmenya kũrĩa Kĩmathi athikirwo. Akorwo agĩtwĩra Kĩmathi ndathikirwo Kamĩtĩ, athikirwo tũburi-inĩ twa Mau Mau mwena wa Nyĩrĩ. Na twagĩcokia ngatho mũno mũthuri ũgwĩtwo Maina wa Gacara nĩ rũgano rũu, na tũgakĩhopa na thirikari nĩ gũkorwo ĩgĩkinyĩrwo nĩ ũhoro ũyũ, na bamĩrĩ ya Kĩmathi nĩ gũgĩkorwo ĩgĩkinyĩrwo nĩ ũhoro ũyũ. Ngĩcokeria ngatho cia mwanya mũno mwĩrori wa Kikuyu Online Media. Niĩ njĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a, nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Ĩĩ, nĩ njĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a. Okay. Nĩ ngatho. Nĩ ngatho mũno. Ithuĩ nĩ twakena mũno. Na niĩ ngetwo Shiro wa Kĩhoreri. Nĩ thengiũ mũno mwĩroreri wa Kikuyu Online Media, nginyagia mũthenya ũngĩ twĩrĩgane.